Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma Hwa-ini na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki ni twakwenyihiria muno. Turekere mawigie na mawaganu maitu ono turirikane ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. Ngai ndari thina. As long as we murata wake Jesu Kristo egucerera nginya kaburi-ini ona rio kwite. Kwambĩrĩria muthenya wa Jumatatu kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwa-ini kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwaki ayure jamba Jesu Murata utakaota kuigũrwo nĩ thũ Ngai kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire Murata ũrĩ hinya ayure jamba Jesu Murata utakaota kuigũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu Murata utakaota kuigũrwo nĩ thũ igũrũ cia thĩ ciĩtagwo yaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu Murata utakaota kuigũrwo nĩ thũ igũrũ nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro ayure jamba Jesu Murata utakaota kuigũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu Murata utakaota kuigũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ ayure jamba Jesu Murata utakaota kuigũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu Murata utakaota kuigũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu Murata utakaota kuigũrwo
igũrũ nĩ thũ. Kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia Tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jesũ ayatũmwo watho cia matũũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ
Jehova rekia kumbathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma Hwa-ini na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nitwakwinyihiria muno. Turekere mawĩgie na mawaganu maitũ ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ hoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwa-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai.
mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke ithe ũmwe, na mũtuĩke anyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ũmwĩra na maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩthagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho kirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.
muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũhukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Nene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona Mwathani mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma Hwa-ini na Bishop John Githiri. We mũthamaki wa thamaki nĩtwakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano,
ciahanda thaa 2 cia hwa-ini kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Bwana Yesu apewe sifa. Murata wa Mwathani uri oho na thayo wa Ngai, no ri oho na hinya wa Ngai witu. Jesu mũrũ wa Ngai nĩ akũmenyereire wega na agakũiga wega na ũkagĩa na thayo wa Mwathani. Niĩ ndĩho ndĩ na thayo kuma rĩrĩgana. Jesu witũ nĩ akoretwo arĩ mũrĩithi mwega igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ nyonete hinya na ũtugi wa Ngai na ngona wĩhokeku wa Ngai, ona ngagĩa na thayo wa Mwathani na ngagĩa na gĩkeno kĩa Ngai. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa nĩguo ngwĩraga twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma hwa-inĩ, ona gũtuĩka rũci-inĩ tũtinakorwo twĩ hamwe, no maũndũ matiganĩte na mĩnoga mĩingĩ, no Ngai witũ no mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Rĩu ũmũthĩ mũthenya wa hwa-inĩ, mathaa-inĩ maya ma hwa-inĩ, mũthenya wa Jumatatũ, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, no ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Ndĩho na ndĩ na thayo wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ menyereirwo nĩ Ngai. Arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, twĩ hamwe mũno thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire, na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũhete. Mwathani arogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ tuma tũtũngane nao aingĩ, no mũthĩ nĩ kũhĩngĩcanaga otho namo maũndũ mothe mekĩkaga nĩ tondũ wa Mwathani na makinyanagĩrio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai witũ nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe mahappen, nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre, na ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya maũndũ mothe no mekwagĩra. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ ũhotani waku nĩ mũnene. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũhotanĩire maũndũ maingĩ, niĩ hamwe na nyũmba yakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũhotanĩire hamwe na ciana ciakwa na mũtumia wakwa, na ũkahotanĩra hamwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na kĩgongona gĩkĩ ũnengerete tũrĩithie, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndeiga moko-inĩ maku nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩngĩ watũhe gũkorwo tũkĩgomana ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwa-inĩ. Watwĩhokera tu nĩ tondũ nĩ ũtwendete, watwĩhokera tu mahinda maya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ithuĩ. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na twahoya kũririkanwo nĩwe. Wĩhokeku waku reke wonekane Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩhokeku waku reke ũtũre igũrũ ritũ, wĩhokeku waku reke ũtwarane hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkenetio nĩwe Ngai witũ, tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani, nĩ twetereire hinya waku, nĩ twetereire ũũgĩ waku, nĩ twakũhoya ũtũhe ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku Mwathani, na Roho Mũtheru wa Ngai atũhithũrĩrie maũndũ marĩa mahithanĩtio, nĩ tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa thĩ ĩno harĩ erĩ, Ngai mũthamaki wa thamaki nĩ ĩrabatara ũũgĩ na ũtugi wa Roho Mũtheru. Twahoya gũtongorio nĩwe maũndũ-inĩ mothe, twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ Mwathani witũ, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndanengerana athuri aya moko-inĩ maku Mwathani, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, arĩa marĩ matũũra-inĩ ma kũraihu. Jehova maririkane no meke maũndũ mega nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ twetereire gũtoranĩrio nĩwe, nĩ twetereire kũhotanĩrwo nĩwe, ona nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte Ngai. Rĩu wĩ Ngai witũ na wĩ thayũ witũ na wĩ gĩkeno gitũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra.
Ngai wa igũrũ tũririkane no tũtoranĩrie maũndũ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Twĩiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra nĩ thengio, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire, tũgĩkwĩra nĩ tũkenetio nĩwe na twĩ moko-inĩ maku. Twĩiga harĩ mũthamaki wa thamaki, tũkĩambĩrĩria ĩtĩkĩra kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Reke tũthomithio na tũrutwo nĩ Roho waku Mũtheru. Reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wega no tugi waku cionekane thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, na wĩtĩkĩre gũkorwo rĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Ndaria ũtugi waku Mwathani, ndaria wega waku, ona ũnene waku wonekane igũrũ rĩa ũtũũro witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesu, thaithanĩre ngoro yakwa
nderekereria hariwe nduyukengayo namakire ngoro yakwa ndugeuke Jesu ngainanire ngoro yakwa ndugeuke Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru nderekereria hariwe nehare nondo geragera ndirio wiki nende moshayo tayaga niende wiki nekoreruo nukoragwo ngorothini nowe ungimenya tonduwe nduithikaga ndugiukengayo namakire ngoro yakwa ndugiuke Jesu ngaithanire ngoro yakwa ndugiuke Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru nderekereria hariwe nduyukengayo namakire ngoro yakwa ndugeuke Jesu ngaithanire ngoro yakwa ndugeuke Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru nderekereria hariwe Hallelujah. Nĩ rwĩmbo rwega tũinĩirwo kana rũinĩirwo mwathani nĩ ndungata ya Ngai Reverend Rachel marĩ na Pastor Monica. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũkoretwo mwĩho na mwena thayũ na mũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai wega. Ngai amũrathime mũno mũno na amũtoranĩrie. Tũtikoretwo twĩ gũkũ, tũkoretwo twĩ na kũrĩa rũgũrũ. Mwathani arogocwo. Na kũu nĩ tuonete wega na ũtugi wa Ngai, na nĩ tuonete ũtorania wa Ngai, na nĩ tuonete hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na ngakĩgoca Ngai nĩ kũmenya wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie ndatigithagĩria. Nĩ ndirikanaga kwĩ hĩndĩ Paulo mathire kũndũ gũtungata, moragio nĩ andũ a itũũra rĩu, tondũ nĩ mwathiĩ na mwatũtiga rĩ, mũgacoka rĩ, mũgacoka rĩ gũkũ gwitũ tondũ nĩ muoka na nĩ mwainũka. Paulo agĩkĩmera nĩ tũgũcoka wendi wa Ngai wakinyanĩra, na tũgĩcoka rĩ tũgũcoka na ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa tũthiĩte tũkahanda mbeũ, kana nĩ mathibitarĩ-inĩ, kana nĩ mathukuru-inĩ, kana nĩ iwanja-inĩ, nĩ tũgũcoka wendi wa Ngai wakinyanĩra na ũtugi wa Ngai wakinyanĩra. Na gũkinyanĩrio kwa wega wa Ngai nĩ njĩra nyingĩ Ngai ageraga iria tũtangĩhota kwaria wega ũhoro wacio, no Ngai ũciũĩ na no Ngai ũcimenyaga. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ nĩ mũkoretwo mũrĩ itugĩ njega wĩra-inĩ wa Ngai, nĩ mũkoretwo mũrĩ anyitĩrĩri wĩra ũyũ, no kaga kũhĩtana. Ngai amũrathime mũno. Mũtinogete na mũtikae kũnoga na mũtikae gũkua ngoro. No ngĩona handũ hatarĩkĩrĩire wega rĩ na hatarĩ hega rĩ, nĩ wega kwaranĩria na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Mwatwĩra na hanarĩ hangĩathire ona rĩ hangĩaikarire ona, tondũ nĩ hĩndĩ tũroimĩra na nĩ hĩndĩ tũroima. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ arĩ na mũbango mwega igũrũ ritũ, na tũtirathiĩ
road show cia kwĩonania. Tũrathiĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai, tũtirathiĩ kũguoyohia andũ. Mwathani arogocwo. Na tũtirathiĩ nĩgetha atĩ twenderie andũ guoya ũrĩkũ. Tũrathiĩ nĩgetha tũhunjie na tũhure mbeũ, na mbeũ ici harĩa ikũgwa mwene cio nĩegũcimenyerera. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mendaga maũndũ manene, maũndũ me igweta, maũndũ me ngumo nyingĩ. Ithuĩ tũrathiĩ kwaria kiugo kĩa Ngai. Ndigiri ndĩngĩeciririo nĩ kũingĩria Jesu Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Mũtikae kũnoga. Ngai amũrathime mũno. Ndigiri ndĩngĩeciririo nĩyo ĩkũhũthĩka kũingĩria mũrũ wa Ngai Jerusalemu. Na Jerusalemu ũmenye nĩ itũũra rĩrĩkũ, Jerusalemu ũmenye nĩ bũrũri ũrĩkũ, na Jerusalemu ũmenye ũrĩa rĩatariĩ nginya hĩndĩ ĩyo, ona nginya hĩndĩ ĩno, na rĩaringithanagio na kĩ. No Jesu agĩcũthĩrĩria akĩona ũgemu ũrĩa ũrĩ kuo, akĩona ũthaka ũrĩa ũrĩ kuo, akĩona no enyihirie nĩgetha ahote kũgũtũkĩra Jerusalemu. Na ũmenye kũingĩra kuona ndigiri kĩarĩ gĩkeno kũrĩ arĩa marĩithagia, kĩarĩ gĩkeno kũrĩ andũ arĩa kĩrathi gĩa thĩ, no marĩ matharaũ harĩ anabii, harĩ matharaũ harĩ andĩki marũa na athĩnjĩri Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ mangĩendire etherwo kĩndũ kĩngĩ kĩegega, kĩũndũ gĩa kũguoyohia, kĩũndũ gĩa kũmakia andũ. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ magĩthiĩ road show matingĩraga matũũra na njĩra ya Ngai, maingĩraga matũũra na njĩra ya kũguoyohia, na njĩra ya maũndũ ma kũmakia andũ, makamba makamaka. Tiga gũthiĩ kũmakia andũ, thiĩ ũhe andũ ũhoro wa Ngai. No maririkane ona kana nĩ ndagĩka 2 ũthamaki wa matu-inĩ nĩ ũkuhĩrĩirie. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na atuĩke wega. Andũ arĩa marĩ mwena wa Eldoret, arĩa marĩ mwena wa Munyaka, arĩa marĩ mwena wa Rangas, Eldoret yothe ũrĩa ĩtariĩ, na arĩa marĩ mwena wa kũngĩ nĩ kũu hau ũguo mwena ũcio, marĩtwa macio nĩ mariganagĩra na ya Mũmbi. Ngai amũrathime na amwĩke wega, tondũ guothe gũtirĩ kũndũ tũtanyitirwo ũgeni, na guothe gũtirĩ kũndũ tũtahungurĩire, na guothe gũtirĩ kũndũ tũtakinyangithirie magũrũ, na gũtirĩ ũndũ Ngai witũ atarĩtie na akoiga na ageka. Gũtirĩ ũndũ Ngai witũ tũhithĩte ndundu, ona ũrĩa gũgũka thutha ũyũ rĩ, no tũĩ na nĩ tũmenyete. Tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ andũ marũgamĩte mahoya-inĩ, andũ arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mamenyaga wĩra wa Ngai ũnyitagĩrĩrwo na mahoya. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno, na nĩ ũndũ wĩ hinya mũno. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nao moigaga gĩthiĩi nĩ tũkũmũtindĩka na mahoya, ũhoro ũcio ũgakinya hau arĩria kiugo kĩu, Ngai arokũrathima na arokũririkana. Nĩ kũrĩ angĩ nao moigaga tũrĩ o hamwe ngoro-inĩ, tũrĩ o hamwe ngoro-inĩ, haha twĩ hamwe mũno, no mũtirĩ hamwe. Mũndũ ũcio kũraihu mũno no ũrĩa mũreka, na andũ acio othe nĩo tũrĩithagia na nĩo twendete mũno. Nĩ kũrĩ angĩ nao macapotaga wĩra wa Ngai na njĩra ya kũruta indo ciao, na njĩra ya kũheana. Ongorwo nĩ ngari ta icio igekĩrwo maguta, ongorwo nĩ ranji mũkagũrĩrwo, andũ angĩ makagũra maĩ, angĩ makagũra thwiti cia gũthiĩ mũkĩrĩaga. Nĩ tuonete Ngai maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, o ikinya rĩothe ũkinyĩte, o kĩrathimo gĩothe ũrekereirie, o ũrĩa kĩigana. Ngai witũ nĩ mwega mũno mũno mũno, tondũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndigũkĩũĩ nĩcio ciugo iria ciaririo nĩ Pastor Monica ũhoro wĩgiĩ ndigiri. Bwana asifiwe sana. Ngai arandeithagia ũhoro wa mũndũ wetagwo Nathanieli, na nĩ ndĩcirĩtie ũhoro mũno wa Nathanieli. Maitho ma Nathanieli marĩ maitho ma kũira. Rũrĩmĩ rwa Nathanieli rwarĩ rũrĩmĩ rwa kũnyarara na rwa kũhothia. Nĩkĩ kĩega kĩngiuma kũrĩa Nazarethi? Kũrĩa nĩkĩ kĩega kĩngiuma kuo? Mwathani arogocwo.
ciugo cia kũhũthia, maitho ma kũira, kũnyarara ciarĩ igũrũ rĩa mũndũ ũcio gwĩtwo Nathanieli. Na nĩ ũĩ nĩ deliverance ekirwo gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi. Nĩ deliverance yarĩ nditũ mũno ekirwo ya maitho na kanua. Nĩ kũrĩ andũ mabataraga deliverance ya kanua na maitho tondũ wa kũira na kũnyarara. Nĩkĩ kĩega kĩngiuma kũrĩa kwa mũtumia ũrĩa warĩmagia mabuti? Nĩkĩ kĩega kĩngiuma kuo? Nĩkĩ kĩega kĩngiuma kũrĩa kwĩ mũtumia wĩna twana 10? Nĩkĩ kĩega kĩngioneka kuo? Ai kũu akĩrĩ o mathĩna matheri. Nĩ ũĩ nĩ ũrabatara deliverance ya maitho maku, nĩ ũrabatara deliverance ya ciugo ciaku. Nĩkĩ kĩega kĩngiuma kũrĩa kwa nyina wa nderi? No nĩ kwa Recho. Nĩkĩ kĩega kĩngiuma kuo? Bwana asifiwe sana. Na maitho ma kũnyarara mambagia kũmũnyarara kuma nyinyi-inĩ wanyu nginya ũkũrũ-inĩ wanyu. Maitho ma kũira mambagia kũmũira tene. Mĩario ĩgĩcoka gũka na mĩario ĩrekagĩrĩria ũmenye nĩ ĩnyitagĩrĩra hana fabocus. Ĩkoragwo ĩrĩ fabocus na nĩ ũgwati mũnene mũno. Na fabocus nĩ ĩnyitaga andũ ituo fulani kũringana na kũrĩa ũrutaga wĩra. No ũnyitwo nĩ kĩrumi kĩu. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo no kwage kĩndũ kĩega kĩngiuma kuo, no ũhonokanio nĩ wonekanĩte thĩinĩ wa itũra rĩa Nazarethi. Na rĩrĩa Jesũ akorire mũrũ ithe witũ ũcio mũririe, Nathanieli, ona rĩrĩa ũgũikaire gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, niĩ no ngũkũine, ngũkuonagĩra. Akĩmaka, nĩ ũkũnyonaga wĩ Nazarethi na ndĩ haha nĩ ũkũnyonaga? Andũ nĩoni. Agĩkwo deliverance ya maitho, agĩkwo deliverance ya mĩario. Nĩ kũrĩ andũ angĩ matirĩ ũndũ ũngĩ methĩna naguo, nĩ kanua na maitho, kũira, kũnyarara. Andũ acio nĩ andũ a bata mũno na matirĩ ũru tondũ gũtirĩ handũ hangĩ Nathanieli agwetagwo arĩ na mahĩtia. Nĩ maitho make mairaga, nĩ maitho make manyararaga, nĩ mĩario yake yahũthagia. Ũguo nawe Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndũkanatongorio nĩ spirit ĩno ya Nathanieli. Ndũkanatongorio nĩ roho ũyũ wa Nathanieli. Nĩ roho ũgwati tondũ no wage mũndũ wa gũkũra maitho macio maku, gũgwĩka deliverance igũrũ rĩa maitho maku. No hage mũndũ wa gũkũra mĩario-inĩ ĩyo yaku, na no ũthiĩ jehanamu nĩ ũndũ wa kũira na kũnyarara. Mwathani arogocwo. Ũguo andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Yamũmbi, arĩa othe marĩ itũra rĩa Langas, arĩa othe marĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Mũnyaka, Huruma na kũu guothe kũrĩa guothe twathiũrũrũkire, Ngai witũ amũrathime mũno. Ona kũrĩa twaingĩingĩririe ũguo na Reverend Leche, tondũ gwĩ kũndũ twaingĩingĩririe ũguo tũtikoragwo kwĩ ũguo andũ mareciria mũno, nĩ tũkoragwo mĩconi-inĩ ingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩa guothe twaingĩingĩrire, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Irĩko iria twagĩire na Ngai nĩ ikũhinga ihinda rĩtathiĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũrathima na arogũkũra maitho macio maku matikanae kũira kana kũnyarara. Rũrĩmĩ rwaku rũtikanae kwaria ciugo cia kũhũthia, ciugo cia kũruma, ciugo cia kũnyarara. Nĩmĩ citũ reke iciaragio maũndũ mega ma kũrathimana na maitho maitũ matigage kũira, maitho maitũ mahonoke. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ na kwanyu mũciĩ mwanairwo, ona mwananyũrũrio, mwanarĩrĩrwo, ona wanairwo, wanahũthio, wanekwo maũndũ maingĩ. Ndũkanamake tondũ roho wa Nathanieli nĩ ũkoragwo kũĩ mũno, na nĩ ũkoragwo wĩna kĩrĩra gĩaku, na nĩ ũkoragwo wĩna kĩrĩra gĩa kĩhumo gĩaku. Na nĩoĩ cũguo arĩ wa ng'ombe cigana, ũguo nĩoĩ cũguo ndarĩ mũtongu, nĩoĩ gukaguo arĩ kĩgũta, ũguo nĩ arono nawe rĩ totangiumĩra na kawĩra karĩa wĩnako rĩ gatingĩgũteithia. Akĩrĩ ka mũtheremara ka bundi wa mbaũ, kau gatirĩ ũndũ kangĩgwĩkĩra. Ũguo nĩguo maitho mairaga. Bwana asifiwe sana. No Ngai witũ arogũteithia, na angĩkorwo wanairwo na wananyũrũrio, ndũkanatũre hau gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi ũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ndũkanatũre hau, umagara na wĩhure rũkũngũ na wĩke atĩa na wĩthiĩre. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ wanahũthio,
Ndukanamake nĩ kũhũthio, ndukanamake nĩ kũirwo, ndukanamake nĩ kũnyararwo. Ai, ndukanaigue thĩna. Kwanja hĩndĩ ĩyo ũirĩtwo mũno no nyũrũrĩtio mũno rĩ, nĩguo Ngai witũ agũtungatagĩra. Igũrũ rĩkoragwo rĩhingũkĩte nĩ tondũ waku, tondũ na wĩ mwana mũnyinyi, igũrũ rĩtionaga kana, igũrũ rĩonaga ndungata. Kotano na gĩkuũ kĩa mũndũ gwĩtwo Simeon gĩgĩkinya, Jesu akinya kĩgongona-inĩ, mũthamaki agĩkinya, na thamaki erĩ matigĩikaragĩra gĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Ũmwe akiuga no nginya handofa, nĩ thamaki wa Ngai nĩ wa kũhandwo ofa. Ĩni ũkanengerwo mũthĩgi ũgathiĩ na mbere na wĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Simeon ndairire Jesu Kristo akiuga gaka nĩ kana, nĩ gũikaranga kamũira gatue iria. Ona ndetereire gatue iria, athire gũkua, athire kũhurũka. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ũthamaki ũgacĩre, tondũ maitho ma mũndũ gwĩtwo Simeon matianyararire, matiairire kĩrĩa mareheirwo nĩ Mariamu. Matiaconokire kuga ũyũ nĩ ũhonokio wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Korwo nĩ ithuĩ mũthĩ tũreherwo mũndũ na guũrĩrio, nona kana gaka Githiri ũraiyũkia nĩ kamũhunjia, gaka ũraiyũkia rĩ nĩko karoka gũkũruta gĩtĩ-inĩ gĩa Theophilus. Ingĩtigĩra ndamathinĩkania nginya na aciari. Na ndĩmathinĩkania mũno, na njuge kana gaka gaciarĩtwo na njĩra ya ũrogi. Na andũ maigua ũguo nĩ cindwe atĩ getagwo atĩa John Githiri gakohwo na hĩndĩ ĩyo nĩ Ngai ũguũrĩirie ta Simeon. Anyonia mwana ũyũ nĩ mũrĩithi, mwana ũyũ nĩ mũtungatĩri, mwana ũyũ rĩ nĩ arĩ na iheo cia iroto, nĩ arĩ na iheo cia cioneki. Simeon ndairire kĩrĩa anengerirwo nĩ Mariamu moko-inĩ make. Nĩ kwamũkĩra amũkĩrire akiuga rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ kũnjugĩra ũhoro. Haiya, ona ndironaga tarĩ tene ũguo, nyonaga tarĩ guo arĩkagia na ngoro. No nginya thengere ũthĩnjĩri-inĩ, no nginya njeherere wĩra ũyũ nĩgetha ndigĩre mũthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga atungatĩri aingĩ nĩ marĩ kipawa gĩa kũmenya mwana nũ rĩrĩa maraiyũkia ciana. Arĩa ete nĩ Ngai, ti othe. Nĩ arĩa athure nĩ Ngai na makamũrwo. Nĩ arĩa athure nĩ Ngai na makamũrwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akamenya gaka gokĩte kũbuta wĩra. Na nĩ njĩraga andũ ũguo na kanitha-inĩ ngamera, kũiyũkia gwa ciana rĩkoragwo rĩrĩ igongona iritũ mũno na igongona ithaka mũno. He kana ũnyitaga ũguo gĩthiĩ gũkaiyũkia kaigua moko nĩ mainaina, ũkamenyaga ũyũ nĩ mũthĩnjĩri, kende mũrathime ta mũthĩnjĩri, nĩgetha rũciũ ndakũra ndakananjĩke ũru. Ndũkanathinĩkanie ciana ici. Ngai nĩ arekagĩrĩria. Kwanja wĩ kĩgongona-inĩ gĩtheru kĩa Ngai, Ngai nĩ amenyithagia andũ ake. O ũguo amenyithirie Simeon, na akĩmenya maitho makwa matikũira ũhonokio wa Isiraeli, matikũnyarara mwana ũyũ. Nake Nathanieli nĩ kũhũthia arahũthia, na nĩ mũndũ rĩu ũrathiĩ na magũrũ. Nake ũyũ ũmenya mũiyũkĩtie mwaka mwana mũnyinyi. Bwana asifiwe sana. Ĩnĩ ciana nyingĩ nĩ cianoherwo kĩgongona-inĩ hĩndĩ ya kũiyũkio. Ũkona mwana arageria kũhoya mahoya makinya gatagatĩ makarengeka, kana akorwo rĩngĩ ona mũtungatĩri wa mũiyũkĩrie ndaramenyania. No ciana wethia bata nĩ kĩrĩa kĩ bahaca, bata nĩ kĩrĩa kĩ bahaca. Ndũratuĩria kĩrĩra kũrĩ Ngai mwana ũyũ nũ, atĩ mwana ũyũ aretwo atĩa, aretwo ng'ania. Bwana asifiwe sana. Ndũkanae kũira kana kũhũthia. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanae kũnyarara. Wahota kũnyarara ũnyarare kĩndũ kĩnene mũno kana ũndũ mũnene mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Korwo Simeon nĩ airire no igi atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ we Mariamu, na mũtige ihenya rĩu mũkoragwo narĩo mwena Jusufu rĩa thĩnjĩri. Nĩ mũĩ ũrĩa mbara cia kĩroho ciĩ nditũ inyuĩ, nĩ mũgũcitoria. Ũkaigua mũciari tũtingĩcitoria, mbara cia kĩroho nĩ nditũ. Ambai mũcoke mũciĩ mwambe mũthenge kĩgongona-inĩ. Nyambe nyambate kĩrĩma igũrũ ngamũhoere, na mũrehe cia maitho ndambata kũrĩa kĩrĩma igũrũ. Hĩndĩ ĩyo mwana athi kuohwo.
mutingitoria bara cia kiroho. Bara cia kiroho tibi urwaga. Ni Ngai, Bwana asifiwe sana. Tani na mungihura bara ya kiroho turi kundu mungidoria. Inyuothe na munginyita na muri andu bilioni 999 toti ni ndoaga ni ndiri handu ndirokira na bara cia kiroho. Bwana asifiwe sana. Mwene kunjitari niwe uwi kana ni ekureka ndorie kana ndekureka. Bwana asifiwe sana. Na ndukanetigire gwika uria ureka atia ngani ni ugwika atia ngate tigana nacio. Ndukanaigwe guoya na ndukanaigwe thina. Ni turi thoma uhoro ucio hanini, uhoro wa kuiyukia ciana, tondu amenya ni tugukorwo na igongona riu. Reke twambe tuheo rwimbo nigetha tuingire mahoya-ini ma kuhoera ciana rucio igicoka mathukuru. Na ni njui ni kuri andu megukite kunyona kanitha-ini nituranirwo, kuri megukite Kawangware ndinathie kuo ngakorwo kuo rucio, no ni njui Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe. Na no tukuhoya no ri ukwiritheirie na ngoro yaku wigue wiganire, twahoya ni ukuiganira ni tondu wa Mwathani, to tukuhoera ciana ciothe. Tuheo rwimbo nigetha tuingira mahoya-ini ma ciana rucio igicoka thukuru, na tuhoere mathukuru maria ciana citu irathie, mathukuru macio tumatherithie na thakame ya Jesu Kristo, tumanene moko-ini ma Ngai, ona arimu na arutani othe aria nene na aria nyinyi, ona tumakomit moko-ini ma Ngai. Ngai amurathime. Tuheo rwimbo nigetha tuingira mahoya-ini. Kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia, na giakagwo bururi-ini wikirikaniro. Kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Muthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-ini rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-ini rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-ini nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-ini mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo.
kũmũrithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ngai nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. We wĩ Ngai ũrĩa ũtũrathimĩte na ũgatũhe ngerenwa ihiko-inĩ citũ. Ũgatũrathima na ciana cia anake na ciana cia airĩtu. Ũgatũrathima na twana twa tũhĩĩ ona twana twa tũirĩtu. Ciana ici nĩ ikoretwo irĩ gĩkeno mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩ ikoretwo irĩ ũteithio mũnene mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩ ikoretwo irĩ kĩguni ũtũũro-inĩ witũ. Ciana citũ nĩcio twarehe kĩgongona-inĩ Mwathani kĩrĩa kĩohoraga andũ ũkombo-inĩ wa mehia. Tũgĩciohora mũthenya wa rũciũ ithiĩ thukuru na itongorio nĩ hinya na ũnene waku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twahitha ciana citũ mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru na twacitheria na twaciamũra na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ igũcoka mathukuru mũthenya wa rũciũ na Ngai wakwa Mwathani wakwa twamaneana moko-inĩ maku. Tũmatigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, tũkamatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, tũkamatigithũkania na mĩtego yothe ya ũrĩa mũũru, tũkaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ. Magicoka mathukuru, maracoka mathukuru matiganĩte,
Mathukuru mamwe maria tutwaraga ciana ni makoragwo mahanditwo mithingi-ini ya uhoi wa mihianano, na tutikoragwo tukimenya turi aciari kana tugitaukwo. Ona yakorwo ti handa mithingi-ini ya mihianano ni ikoraga ciana ingi cihanditwo mithingi-ini ya mihianano. Ciana igakora arutani angi metukanitie mari ihiko-ini cia rume kwa rume, na igakora arutani metukanitie mari ihiko-ini cia atumia gwa atumia, na igakora arimu na arutani metukanitie mari igongona-ini cia uhoi wa mihianano. Ni kuri ciana itunganaga na arimu mari roho wa kunuha ugi wa ciana, na mari na roho wa kuniarithia njata iria i thiini wa ciana. No Ngai torio turaga muoyo, ciana iria ihanditwo muthingi wa kigongona-ini giki gia Theophilus cie moko-ini maku. Na tondu ni uri tha na ni uri hinya na ni uri utugi, ona aria mari arata itu matwirораgira na matuthikagiriria, ciana ciao Ngai kigongona kia matu-ini ci moko-ini maku. Aria mari arata itu na aria matwendete ciri moko-ini maku. Ni kuri ciana ciao ithia mathukuru mekuraihu na ingi igathie mabururi-ini ma nanja. Ngai wakwa Mwathani wakwa twaria kirathimo iguru ria ciana ici ciothe. Twamohorithia cioho-ini ciothe cia Saitani, na tuohorithia ciana ici cioho-ini ciothe cia ndaimono. Twaria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru iguru ria ciana ici, Muthamaki wa thamaki. Wihokeku waku ni wa gutura muoyo tene na tene, we Ngai wa iguru. Wihokeku waku ni wa gutura muoyo tene na tene, we Ngai wa Isiraeli. Ciana igicoka mathukuru muthenya wa rucio cie moko-ini maku. Ngai wakwa Mwathani wakwa tuherete mawihia na mawaganu ma ciana ici. Ciaya gukorwo ni iraragia ciugo ciaku itari njega na igakuruma na ngoro. No ni twahera mehia ma ciana ici Mwathani. Ndanengera na aciari aya moko-ini maku, to ni kuri andu aciari meririirie ciana ciao ithome, no ciana ici Muthamaki wa thamaki itire na school fees. Aciari aya matire na school fees. Mwathani weo providaga, tuika wako provide. Weo heanaga na weo hinguraga njira cia mithemba yothe. Hingurira aciari aya njira cia mithemba yothe nigetha mahote gucokia ciana ciao mathukuru na mahote kuriha school fees. Ritwa riaku rirotugira muno. Ni njui wi Ngai ukwionania mahinda-ini maya ciana iracoka thukuru. Hinya waku muingi ni ukuonekana, we Muthamaki wa thamaki. Ciana ici cianake na cia airitu tucitigithukanitie na uru wothe wa ndaimono, na tugacitigithukania na magongona mothe ma Saitani, tugaciaura njemo ciothe cia mucukani. Ritwa ria Jesu witu rironeneha na rirogacira muno iguru ria ciana citu. Ndaria kirathimo iguru ria ciana iria iri boarding school. Ndaria tugi waku iguru ria ciana iria iri day school, aria mari primary na aria mari secondary na aria mari college na ma university. Othe me moko-ini maku Mwathani, ni tondu ni ciana citu. Maririkane no matoranirie. Ndigithukanitie ciana citu na ikundi njuru iria ikoragwo ikiform thiini wa thukuru itongoretio ni arutani mehithite, ona iria ciendagio bangi inyitanire na arutani na andu aria mari nja ya thukuru mehithite muno. Tutigithukanitie ciana citu na uru uyu Mwathani. Tutigithukanitie ciana citu na njohi na bangi na ndawa cia kurebia iria ciendagio ni andu amwe aria mari hinya muno na aria anene muno na aria mari igweta muno. Tukaharagania mibango yao yothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondu Jesu ni wagiriire gutio na gukumio, ni twakwinyihiria muno iguru ria ciana citu. Niwe uroigire ciana irekwo ciuke kuri we, ithuĩ tutige gucigiria, arutwo aku matige gucigiria. No roigo thamaki wa iguru ni waria mahana ta ciana, tondu mwana ni wa kwinyihia. Tutingihota kwinyihia ta ciana, no ni ndagutia na ndagukumia Ngai wa iguru. Ni ndakunenehia muno Muthamaki wa thamaki, ngikwira tondu ciana ici twacirehe kuri we, ni ithuĩ twacihotha kigongona-ini. Muthamaki maririkane no matoranirie, no matigithukanie na njemo ciothe cia mucukani, o matigithukanie na uriu wothe, ono matigithukanie na njohi cia mithemba yothe, ono matigithukanie na ndawa cia kurebia, ono uremi uria mahuragwo naguo no tumumu uria mahuragwo naguo. Makarigwo ni kiria mekugirite thiini wa cukuru, makambiriria kuinamirira aria mari na hinya na aria mari igweta. Ngai ruirira ciana citu. Ni kuri na mawira maingi tuiguite kuma tunini twa ciana.
ati uria ndawa cia kurebia cingiragio thukuru, uria njohi ingiragio thukuru, uria bangi cingiragio thukuru, na makamenya nĩa makoragwo me behind undu uyu, ti ni andu anene muno na andu matangihutika. Gutiri mundu utangikinyira guoko gwaku kwihinya ti kuonju. Haragania mikire ya maundu ya andu aria mendagiria ciana ndawa cia kurebia, haragania muonere wao, haragania meciria mao, na ururia mathagiriria kuri ciana citu twacicokia kuri ciana ciao thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũmakana kĩeha kĩnene kũigua no kũrĩa atungatĩri manyitanagĩra na nene makigeria kũingĩria ndawa cia kũrebia mathukuru. Ngai wakwa mwathani wakwa ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, haragania mĩkĩre ya andũ aya ya maũndũ, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie maũndũ marĩa marĩ nduma-inĩ ũkamarehe ũtheri-inĩ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ tũkwanĩrĩra na nĩ tũkũhuha coro, tuge waganu nĩ ũkĩrĩte njano wa gũthũkia nake makambĩ-inĩ, wa gũthũkia airĩtu mataũni-inĩ, wa gũthũkia ciana irĩ mathukuru, na arĩa mareka ũũ nĩ andũ ũtangĩciria, arĩa matũmĩtwo nĩ andũ ũtangĩciria. Nĩ ngũgũteanaga gũkumia Ngai wa igũrũ, tondũ ũndũ ũyũ andũ makĩaria wanoraga andũ aingĩ, wanatũma andũ aingĩ makue mathikwo. Jesu mũthamaki wa thamaki, we nĩgetha ũharaganie wĩra ũyũ wakuĩte mbere, na ndũrabatara gũcoka mũtharaba-inĩ nĩgetha ũguũrie maũndũ maya no maninĩre ciana citũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ũguo nĩwe wambĩte gũitwo thakame, nĩwe wambĩte kũnyũrũrio na ũkambwo mũtharaba-inĩ, ũguo igongona nĩ warutire rĩega na rĩtĩkĩrĩku. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki ndĩ moko-inĩ maku, ririkana ciana ici citũ cianake na airĩtu, maririkane no matoranĩrie, marũĩrĩre mbara cia mĩthemba yothe, ũigue tha mũthamaki wa thamaki. Tũngĩrwo bangi ũrĩa ingĩragio thukuru nĩ kũmaka tũngĩmaka, tũngĩtaũkwo nĩ ũrĩa ndawa cia kũrebia cingĩragio mataũni-inĩ nĩ kũmaka tũngĩmaka. No we tondũ wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ ndũtũhithaga ndundu, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia maũndũ maya mothe. Aya gũtirĩ kũndũ mangĩtwarwo na gũtirĩ kũndũ mangĩrorio, no twamanengera na moko-inĩ maku Ngai. Aya metongagia na ndawa ici cia kũrebia, aya metongagia na bangi ici, aya metongagia na njohi ici, nĩgetha anake aitũ maharagane, nĩgetha airĩtu aitũ maharagane, aitũ matikũharagana nĩ twarega nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaneana ciana citũ moko-inĩ maku Mwathani, marũĩrĩre ũmatungate na ũmahotanĩre, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũthamaki wa thamaki, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe, wĩgocithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no rũĩrĩre ciana ici Mwathani, cihotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, cihotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, cihotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, we nĩwe wetirie ciana, na ithuĩ nĩ twarehe ciana kĩgongona-inĩ Jehova nĩgetha ũciririkane na ũcirũĩrĩre. Twaciga moko-inĩ maku Mwathani, arĩa moimagarĩte na arĩa makoimagara rũciũ na arĩa makoimagara mũthenya wa Wednesday, ona arĩa megũkorwo makĩhingũra thukuru kiumia gĩkĩ gĩothe, twamaiga moko-inĩ maku Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩu tũrakoretwo narĩo, ona gũtuĩka aciari nĩ marakaya. Jehova nĩ tondũ wa school fees, tondũ wa mũhingĩre ũrĩa gĩthomo kĩrahingwo. Jehova Ngai kĩgongona kĩama kũrĩa gũtarĩ njĩra tuma njĩra, kũrĩa gũtarĩ ũhoti tuma ũhoti, heana ũhoti, reke wega waku wonekane na hinya waku wonekane. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, maũndũ mothe megiĩ ciana twamaiga moko-inĩ maku, cirũĩrĩre no cihotanĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Mahoya yudhuragia ngoro ukaithuria meciria tondu ndungihithika na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina murengoro ino Bwana asifiwe sana. Twehokera Ngai witũ ngoro ĩno na Ngai ũyũ atikire gũtwehereria ruo. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwagĩrĩru. Thukuru iria ciana citũ ciothe iracoka kiumia-inĩ gĩkĩ gĩothe twaria kĩrathimo igũrũ rĩa thukuru icio na twacitigithũkania na magongona mothe marĩa mangĩkorwo marutĩirwo thukuru-inĩ icio. Gĩko gĩothe gĩkũ twatigithũkania ciana citũ nakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twamahanda moko-inĩ ma arimũ mwega, arimũ metigĩrĩte Ngai, thukuru ihandĩtwo mĩthingi-inĩ mĩega ya gwĩtigĩra Ngai, ĩtarĩ ya kũnũha na kũnyita iheo cia ciana.
Mwathani arogocwo muno. Ciana nĩ cianagerera maruo-inĩ ona iria irĩ ma university ona arĩa marĩ ma college managa kũneo maratathi mao nĩ malecturer, tondũ angĩ airĩtu nĩ maregire gũkoma na malecturer, angĩ anake nĩ maregire malecturer atumia kũu, nĩ maregire gũtuĩka ngĩ, ũgakoraga nĩ magererio ruo-inĩ mũno. Nĩ twanakorwo tũkĩhoya nĩ tondũ wa ma university marĩa matũrigicĩirie, tondũ ũkoro ũcio nĩ ũkoretwo wĩkuo mũingĩ, itakiũĩ kana nĩ wathirathirire, no arĩa mokĩte moko-inĩ maitũ tũkahoya nĩ ũkoraga Ngai witũ nĩ eka ũndũ na Ngai witũ nĩ ahotanĩra ciana icio. Nĩ ũkoraga mwana nĩ athiĩ thukuru aruta kĩũndũ atararĩ na kĩo kuo na gĩgoka gĩgatũra kĩmũgiaga, ũkarigagwo mwana ũyũ kuma athiĩ thukuru rĩ na nĩguo arahĩtũkĩte nĩguo ararĩ mwega, nĩkĩ gĩtũmĩte acenjie ũguo akambĩrĩria gũcoka na thutha. Rekei ndĩmwĩre nĩ ihinda rĩa kũririkana ciana citũ mũno na kũmahoera mũno, nĩgetha Ngai witũ amakũre njohi-inĩ, amakũre bangi-inĩ na amakũre ndawa-inĩ cia kũrebia na ũhoro wa kũrega thukuru. No gathikagĩrĩria mwana mũno, ndũkahiũe kũgũthũka mũno wĩ mũciari, nĩ wega kũgĩa na ihinda rĩa gũthikĩrĩria mwana ũcio aroiga atĩa na ũkamenya ara complain atĩa. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndagire gũthikĩrĩria John ngĩona tarĩ we wĩna ũremi, ngĩkora thukuru ĩrĩa ndamũtwarĩte yaihũrĩte ngĩ. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũcio ngĩthikĩrĩria rĩa mbere rĩa kerĩ akĩnjĩra dadi shule hata kama ni masomo ni heri ikae. Bwana asifiwe. Kwa nini rĩu ngĩtuĩka serious? Rĩu rĩbahota kũhatĩrĩria mwana rĩngĩ mũno, ti rĩrĩa tuigaga atĩrĩrĩ te mwana ndarĩ na right, ena right ciake, nĩ wega kũmũthikĩrĩria tondũ nake rĩu aingĩ nĩ makũranĩte wega na ũru, na nĩ wega kũmathikĩrĩria nĩgetha ndũkae kũmũtindĩkĩrĩria ũgwati-inĩ na ndũkae gũtũma magĩe na roho mũru wa depression, ndũgatũme magĩe na maũndũ matarĩ mega. Nĩ wega kwambaga kũmũthikĩrĩria, na nĩ wega rĩrĩ ndiroiga makĩremei na ndiroiga magĩcenjagio thukuru rũcinĩ na ranji na hwa-inĩ, no wega kwamba kũmenya arenda gũcenjio nĩkĩ thukuru ĩyo, nĩkĩ onete kuo gĩtaramũkenia, nĩkĩ kĩramũnyarira. Tauge kairĩtu ndareheirwo kĩndũ ta cini igĩrĩ thiru, nĩ nyandĩkaga handũ ndikũririkanaga ndirĩ njatha-inĩ, nguonaga ta ndĩ njatha-inĩ, gagĩkorwo karĩhĩrwo thukuru ũmũthĩ kora rũciũ, na nĩ karera nyina tiga gũtinda ũkĩrĩha mbeca ici thukuru ĩno, tiga gũtinda ũkĩrĩha thukuru ĩno, mbeca icio nyina nĩcio iramũtura, no ndaraturwo nĩ life ya mwana. Story iria mũirĩtu ũcio aheire ndera nyina mbioime nja nĩ kũmaka ũngĩmaka, akijira sasa mimi nitakwambia kama pastor wangu na kama pastor wa mama yangu, na ningekuomba you make sure mama yangu ameni understand, juu sasa wewe nitakwambia kila kitu. Leo no nginya be friend mwana ũyũ na no nginya umuonie nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Akinjira ile shule mami alinipeleka sitaitanja, ile shule mami alinipeleka ni mzuri sana, lakini wale walimu wako huko wa wanaume karibu geni ya walimu 5 lazima wakupitie kama msichana. Na sasa mimi wakati nilikataa walianza kuniharas nini, sasa mimi nika develop depression. Nikikuja huku unasemaga usherati ni baya, nikikataa usherati mami sasa tena na nifinyiria nikae huko kwa usherati, sasa nitafanya aje? Haya, Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega kwambaga kũgĩa na gĩikaro nake ũkamũthikĩrĩria. Ngĩrora kairĩtu kau ngĩkaiguĩrĩra tha, ngĩringwo nĩ tha nyingĩ mũno. Sasa kama mama yangu ni mtu wa kuelewa, unajua tena nikimwambia vile tunafanyanga huko shule atasema ni uongo, tunawekelea walimu. Hey, mamangu hataamini. Ũguo nawe wĩ mũciari gĩaga na ihinda rĩa gũthikĩrĩria mwana, gĩaga na ihinda rĩa kwaranĩria nake, mũtue mũrata. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kũngĩ nakuo mathiaga anake to mwe watũreheire report deputy principal nĩ ngĩ na gwĩtaga akahinga mũrango.
na warega maundu make akaberia gukuharas mukaigirerwo igenyo tondu ona ndukanetikie ari muigana kwa igana maigagirira ciana ici igenyo no gakoraga ciana irahurwo muno na nikuigirerwo kigenyo na gutirikaga hanini muno agakuria kwenyu ni wapi niwe ciana itwiraga kwetu ni mahali fulani hapo juu kwenu niki kuri hau hanyu rugongo nigetha ungitua uka kwanyure niki gikundunga hau thome-ini kwa shop yetu hapo nini kwa gate yetu utapata kapab kadogo ka wine and spirit we ogwitwa muciari ati mwana uyu aranjirire hau gate-ini hanyu ni hari pub ni no gathikio gwaku na ni hwathia kugura njohi akanyo ciana ikaigiriro igenyo ikagererio ruo-ini na we muciari he mwana uyu kienda gia kuririra muthikiririe mwathani arogocwo twirie niki kiratuma nigukiri cingiragwo ni roho wa uremi no ti ciothe hau nyite muno Ngai witu atuigwirire tha muno na tutige kurera ciana citu ria twarerirwo we ni ugutia mwarimu kana ndukumutia niguo ni wega gutia mwarimu na ni wega kumutia tondu ta muciari waku no menya thi ni yathukire arimu aria mehokagwo aingi ao ni maritaire arimu ni mbeca maretha ni anyinyi muno me hau ni tondu wa kunyitira kiheo gia ciana ni anyinyi muno me hau ni tondu wa kiheo kiria mahetwo ni Ngai giteithie ciana mwathani arogocwo ni anyinyi muno Ngai witoro tuteithia na mwarimu wothe unuhaga kiheo kia mwana kana unuhaga mwana ni ukuriha ndui koma mbirira-ini utarihite no uri unyitagirira wira wa Ngai itoro guteithia na gwike wega mwathani arogocwo uguo ni wega ciana citu cikorwo ciri moko-ini mega na ciana citu ikorwo iri moko-ini ma arimu etigiri Ngai na hoi Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndona Jerry Wangui akiuga very true bishop, my son was a victim to that. Ni tureheirwo maundu maingi muno na marito muno nginya ona twerirwo uria mari kurutagwo uhoro wa devil worshiping no muiritu umwe na kwa ndio cio riu undu uria murito ni wa gukuruirwo agitwira gukuruirwo ni kuri kirabu kiria kiingiragio ciana cikiingirio uhoi-ini wa mihianano na kuria matumagwo na tukirwo ni matumagwo nginya biriji-ini ici tukiragira ni kundu kuingi muno maundu maingi muno roho wa Ngai ateithirie tumenye hindi iyo na hindi iyo ni ndirikanaga twari na Reverend Lecho wa abici kuria Njatha-ini mwiritu cia kiaria no kona ndarahiti uria aroiga agakuheruga no kamaka rekei ndimwire thikagiriria iciana ni wega kumathikagiriria mwathani arogocwo muno na ni wega kumategagira gutu uteithitio ni roho mutheru wa Ngai to kuga mwana waku ni muremi rurimi ruru rwaku ni ruru rungituma ona areme ambiriria kwaria maundu mega mwana wakwa ni mwega mwana wakwa ti muru nginya ona aciari cinguridi ta thukuru ci haha itu Kiambu gwi cinguridi cimatagiririo muno ni ma principal akurora uguo akona wi muthaka na wina kahi na agakuria no gaka tu ndire kangi bas arenda utwike muka warega we menya na weta uku ni kuri na aciari ingi muno magereire moko-ini maitu mena ruo maingateirwo ciana ni tondu wa kuregana na mawatho ma principal koja kuri wa mwirire ndiguthukia mwiri wakwa nigetha mwana wakwa athome ndiguthomithia mwana wakwa na mwiri wakwa we mwana gwatwikirie atianga ni agia na kiama ngagitagwo akacheza chini ya maji sijui nini anga ndui na gwitwikania ia sati akirihio sati 24 na kamutugo kau ndiu kuria thukuru irutite punishment iyo ni njega kweli aya ate fulana imwe yora na ringi ni kuigirirwo akariha fulana 10 akariha t-shirt 10 eithiaga kumucitwaraga kwa arimu tatwirei Ngai toro tuteithia na tuigwirire tha na hindi iyo mwarimu ucio muciari ucio to ni athire mbere kwana ni agithomo agikora arari kuira ao ni ucio tunyite cai wake tukahuna mama wethamia mwana kuu tondu riu ri
Hiyo tumekunywa chai yake tumeshiba. Hakana hivyo. Ihinda nĩ rĩgũkinya ririkana nĩ ũciarĩte ona wewe takĩrĩ thata. No gũkĩrĩ thata githĩ to ũgũgĩciara. Na no hoye Ngai ndũgakorwo wĩ thata. Na waga kwĩrira ũmenye nĩ ũkũnyitithia ciana ciaku kĩrumi. Bwana asifiwe sana. He mũthuri ũmwe wa gwitũ wanumĩte gwitũ gĩcagia kĩnjĩta mũici na gũgĩthondekwo yuthi yarĩ nene mũno ya gũkinyagĩra ici. Nĩ mwamenya icagi-inĩ hĩndĩ kũraiyagwo ngũkũ, thaburia, mbembe, maũndũ ta macio. Gwitũ nĩ kwarĩ kaũndũ ta kau. Mũthuri ũmwe akiuga ndĩ mũici atĩ nĩ theraga mũno na matiũĩ kũrĩa ndutaga wĩra. Na nĩ tũmabuti twakwa ndarĩmia rĩ, niĩ ndegũragĩra tũcati twega, tũkuo twega. Niĩ ndiĩ nderekereria gĩkwa atĩ tondũ nĩ ibuti ndĩrarĩmia kana nĩ kĩero ndĩrenja. Na athuri makĩnjigĩrĩra kĩgenyo mũno. Ndirakũhe ũhoro wa gwitũ mũciĩ na amwe nĩ makuĩte na amwe matikuĩte na nĩ tũtũnganaga nao ngamageithia. No ndĩraiya. Bwana asifiwe sana. Ndũkanaigĩrĩre mwana wenye kĩgenyo. No mũthuri ũcio nowe ndahotire gũkora na nĩwe wetigĩrĩtwo mũno thĩinĩ wa itũũra tondũ nĩwe warĩ mũtongu. Ngĩmwĩra we wĩna rũtha rwa kuuga, ndamũkorire hake nja. Anyona akĩambĩrĩria gũcokia igai na nyũmba tondũ mũici nĩoka na mathani wa kũrora harĩa marĩ. Ngĩmwĩra ndinoka kũiya na niĩ ndindaia kĩndũ kĩa mũndũ na ndikaiya. No ndoka gũkwĩra ciugo ici. We wĩna raiti thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩothe rĩa Gathanjĩ rũgongo gwĩta ciana ciene mĩitũ na mĩkora tondũ we wĩ thata ndũciaraga. Akĩnjũria wanjĩra atĩa? Ũguo ndakwĩra nĩguo. Hĩndĩ ĩyo ndigũri ndakuĩte. Agĩteng'era ihenya. Ndoka gũkwĩra ũnganĩrie mwana ũyũ waku. Anjĩra ciugo nditũ mũno. Ngĩmwĩra na ndiroigũkũ nginya na mbere ya mũthuri ũyũ njiarĩte. Ndiroigũkũ. Ũguo ngwĩrire nĩguo. Wĩna raiti ya kuuga ciana ciene nĩ njici tondũ we ndũkĩũĩ gũciara nĩkĩ. Na ngĩthiĩ. Kĩama kĩu kĩaharaganĩire hau ndiũĩ gĩathire kũ. Kana kĩrĩ o kuo tiga nĩ ngũturia nĩ ngũkwĩra nĩ thutha wa mĩaka ta 20 mĩthiru. Ciana kuithio mĩrigo. Ciana igĩrĩrwo igenyo. Bwana asifiwe sana. Ciana kuithio ciondo itarĩ ciacio. Ona itũũra-inĩ ũririkane andũ manerwo nĩ ici na ti ici. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na arimũ ũguo mũtitikithagia aciari mĩrigo. Ririkanai nĩ mũciarĩte. No ũngĩkorwo wĩ thata titikithia aciari mĩrigo tu. Mwathani arogocwo. Matitikithie tu mĩrigo ĩrĩa mũkũhota kũmatitikithia tondũ wĩna hinya ihinda rĩrĩ. No Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ aromũririkana na mũhotanĩre na tũgĩe na ũgĩ wa gũikara na ciana citũ na tũmathikage. Niĩ no nyende mũmahe matũ. Mũmahe matũ fiũ. Mũmahe matũ. No kamũria no ũkenda kwenjera. Ũndũ ũrĩa ũngĩ atumia tigagai gwĩtĩkĩra ciana cianyu ithiĩ iheo padi na kũu. Nĩ mbeca ũtarĩ nacio cia padi. Watikaba ũkĩgĩre haha harĩ Reverend Lecho. Gĩthũrai 44. Tiga kũherwo mwana waku padi cia donation. Irutĩirwo magongona marĩkũ? Mathukuru ma boarding rĩ, thukuru ũrarĩha kuma 10,000 rĩ, mũciari ũcio nĩ mũciari wa kũremwo nĩ kũrĩha kũgũrĩra mwana wake padi. Tigai kwenda indo cia tũhũ. Tigai kwendaga indo cia tũhũ mũno. Mwathani arogocwo. Ta rĩu rĩ, indo cia tũhũ ti njega. Nyuma mũnogereru mũno. Hagĩa mũndũ thimũ-inĩ ĩno yakwa ekĩra ciringi 1,000. 1,000. Ndokĩra ndamĩrora. Ndera Ngai githĩ wĩra ũyũ ndathiĩ kũruta ti waku.
ndingĩenda kũrĩa ng'ũrũ mũndũ ũcio njĩra ndĩ mĩtambo-inĩ na nĩ ngwetereire mũno ndũrĩte njethete ngiri ĩno ma ndĩramĩethire ciumia 2 nĩgetha ngũtũmĩre ndathime wĩra wa Ngai ndaigua tha rĩu ingĩcoka manjage gũka kũhunjia mwathani no nĩ atiethete ciringi 1,000 ciumia 2 message ĩyo ĩha nginya ũkaigua tongerera maithori 1,000 ndĩmiethete ciumia ici ndĩrasave tondũ nĩ njiguaga ruo rĩrĩa andũ mararuta gĩcunjĩ gĩa 10 na ndiraruta rĩrĩa andũ mararuta offering na ndiraruta nĩ ndĩrera Ngai andeithie thũkũme ciumia 2 mũfurudisho itegũtigithĩria kuona wĩra nyone narĩ 1,000 ndute kĩgongona-inĩ ndaringwo nĩ tha ndoiga arabu njoke ngũtarĩre wĩra ũyũ Ngai ndũkanareke ngũtare nĩ tondũ wa wĩra nĩ tondũ wa ngoro ta ĩyo kũmĩkĩra hinya mwathani arogocwo nginya no kaigua ngiri ĩyo ina presence ya Ngai nĩ ya gwĩkĩra hinya Bwana asifiwe sana ono kĩhunjio kaigua nĩ ũrakena kwanja waigua atĩ nĩ aronire wĩra ciumia 2 mũfurudisho onaga wĩra thikũ 2 wiki atĩ no akĩra Ngai ndũkĩhe wĩra ciumia 2 inyitanĩte nyone 1,000 ya kũhota kũruta mwathani arogocwo na Ngai noguo arekire Ngai witũ nĩ atũteithie mũno no kamenyera kwaga kwenda kũheo tarĩu korwo nĩ ngomire ĩyo ngiri ĩgĩandeithia mũtwe kũndeithia atĩ njuge atĩ mũthĩ ndikũingĩra nĩ ndĩraigua ngate ĩngĩandeithia mũtwe tondũ he mũndũ ũgwetereire ona to ũndũ wa ngiri ngũcia nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga Bwana asifiwe sana ĩtĩkĩra kũruta wĩra ũrĩa wĩ waku ĩtĩkĩra kwaga kũheo ĩtĩkĩra kwaga gũteithĩrio mwana waku na sanitary towels mũgũrĩre ĩkĩra bidii hoya Ngai akũhe agĩthiĩ thukuru agathiĩ na cia kũigana mwathani arogocwo no ti gũthiaga ta mĩario ya ndũrĩrĩ atĩ haha nĩ twagwĩra mũno tũragwĩrĩire na nĩ nyamũ cia naite angaigana nĩ mũrĩkie njĩra ũrĩa ikiumaga rĩrĩa tũrĩkorwo semina-inĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha ariũ na arĩ ithe witũ Bwana asifiwe sana humbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na ũndirikanie twĩkũguũrĩrio cigana tũthome raini 2 tũtikae gũthitangwo nĩ saitani no ende tũtindana tũtithome kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnene na kĩhinya ta mwene kĩo athiĩ tũthitange acio no ndereti moima nacio acio ona hatirĩ handũ makũgwetire na hatirĩ andũ mathomire kiugo gĩaku ũndirikanie twakinyĩte kũguũrĩrio cigana tondũ na mathaa maitũ nĩ mathiu mũno na Ngai witũ no mwĩhokeku na tondũ nĩ twaragia rĩ rekei tũkaragia na ngamwĩra ũrĩa kũrĩ na inyuĩ mũkanjĩra ũrĩa kũrĩ tũkanyitanĩrĩra nĩ tondũ wa rũgendo rũrĩa tũnyitĩte nĩ rũgendo rũrabatara ũtheru nĩ rũgendo rũrabatara ũthingu nĩ rũgendo rũrabatara ũhoro wa ma na angĩkorwo wĩ mũrata wakwa ndingĩkũhitha ũndũ tondũ ndingĩtĩkĩra gũkũhitha ũndũ mwathani arogocwo Ngai witũ amũrathime mũgĩcokia ciana mathukuru rũciũ na Ngai witũ atongorie ciana citũ na Ngai witũ acimenyerere na please atumia mũtigetĩkĩre kũgũrĩrwo ciana cianyu cia tũirĩtu ona kana cia irĩtu padi nĩ andũ sanitary towels mũtigetĩkĩre kũgũrĩrwo nĩ andũ na kũu mũgũrĩre arĩwe no cihoere Bwana asifiwe sana twĩthĩinĩ wa kũguũrĩrio 2 kwambĩrĩria ha tareke twambe tũheo rwĩmbo rũkuhĩrwo Pastor Monica nigetha tũmenye nĩ kwambĩrĩria ha Bwana asifiwe sana
Bwana asifiwe sana. Nĩndĩhandĩte wega na rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Monica Kuria, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta na kũu mwena wa Eldoret. Ngai amũrathime mũno mũno mwena Pastor Dan Karanja na timu yengĩ yothe mwĩnayo. Nĩndĩrona mwĩna Joseph Njangu, DJ Wambui, Wanderi, Jimmy, Ruben, Enuge, Pro, inyuothe harĩa mũrĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega. Pastor Margaret, Mrs. Jimmy, Annie, na mũrĩ timu nene, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na the moving altar nĩ gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wa Ngai, na nĩ tũkwĩhoka tũtigũkoma. Ngai nĩ egũtũteithia tũingĩre mathibitarĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ na sesoni hihi twĩkoragwo nacio, no nyingĩ ciacio tũtirĩkoragwo tũkĩka atĩ on air, tondũ andũ angĩ matikwenda kũ expose. Nĩ twaragia na andũ arwaru mũno HIV, nĩ twaragia na andũ a cancer, na kuci kuci. We Irene no ũririkanire kuci tondũ nĩ mwanake na we wĩ mũirĩtu. Ndakũnyitũkia we nĩ kuci kwethaga, ndĩmwĩtaga Jethro, ndetagwo Jethro, ndetagwo kuci, ndetagwo Jethro kuci. Nĩ rĩu nĩ rĩakwa nĩ ndamũniki na imire ũguo na rĩticikaga thiĩ ũrĩa ngwĩka. Mũtikĩndeithiei kũmwĩta Jethro nĩgetha rĩkĩnyite. Jethro rĩ ndakĩrĩ mũthoniwe wa Musa, ndamwĩta Jethro kamenya no harĩ niĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩndĩretĩkia Ngai witũ no egũtũteithia, na Ngai witũ no egũtũhe hinya, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mateithĩkĩte na andũ aingĩ magunĩkĩte nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa Ngai egũtwĩhokera, na nĩ wĩra mũritũ. No mweneguo rĩ nĩ ekũũhũthia. Nĩ mũndũ tũtamũteita nĩ tũteithanie gwĩta kuci Jethro, no ũrĩa Irene aramũnyita narua ũguo gũtegete matwathekere. Nĩ njũĩ Irene kairĩtu kanini athikĩrĩirie kana kuci nĩ ekũgwetwo, na kuci nĩ mũthaka, Irene nĩ mũthaka. Hau hagakwĩra atĩa? Nĩ kĩrĩa. No wega, Ngai witũ no mwĩhokeku. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na amũrathime tha-inĩ ciake, riumagarĩro-inĩ na ihũndũkĩro-inĩ. Ngai amũrathime. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2 mũraini wa 5 nĩho tũrĩ. Ndona nĩ mwacokia wega, no kĩririkane kũu umĩte ũkagwa wĩrire. Bwana asifiwe sana. Ũcoke gwĩkaga maũndũ macio ma mbere, na wago ũguo nĩ ngũka kũrĩ we thengie mũtĩ wa tawa waku wa tawa handũ haguo wakĩaga kwĩrira. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo gĩkĩ gĩa gũthengerio mũtĩ, ariũ na aarĩ witũ, kĩrathiĩ gĩkaneneha, kĩrathiĩ gĩkaritũha. He bamĩrĩ iranyandĩkĩire message ndĩraigua tha, na mahinda marĩa ndĩraragia ũhoro ũyũ maroiga nĩ hĩndĩ marataũkirwo nĩ mũtĩ wa tawa mathengeirio thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ wao nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na mathengeirio mũtĩ wao wa tawa nĩkĩ? Nĩ maũndũ marĩa mekanĩtie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ mĩario ĩrĩa marĩtie igũrũ rĩa ndungata ya Ngai, na nĩo mehokeirwo gũthiĩ kũingata mũtungatĩri atũmĩtwo kanitha kwao, tondũ mũthuri ũcio nĩwe wonekaga ena hinya na mũraihu na ena kĩcura gĩa gwĩtigĩrwo. Aranjĩrire ndĩthura njũru mũno na ndĩ mũndũ wĩna hinya, mũndũ mũraihu mũno, ũguo gũkuoya ũguo na guoko kũmwe rĩ
ticio no ndiamenyete hinya ucio wakwa no nene ucio wakwa na family yakwa ni wa kugocithia Ngai ati kuma riria maingatire mutungatiri ucio tondu kwa jamaa muhingiriirie gate-ini na gitigira ni amunyita haha tawa wa gituge gya gucuria tawa gigithengio kwao mucii ni hindi marataukirwo na maranjirire maikarite undu-ini ucio for 15.5 years ni hindi Ngai aramakurire na ni ndiramera inyui murimbe uyo thinjiri tondu muthinjiri angigwa kigeranio kia Ngai ni acokaga weru-ini ihinda ritanyihire miaka 40 ihinda ria kuhiha muno miaka 15 no andu aya gia kawaida maherithikaga miaka 10 ungigwa kigeranio kia Ngai kigeranio kiritu thiini wa kigongona ndikana nitwanyitanira Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha ndiramera ndaruthiriria ndona inyui mwimbe uyo thinjiri tondu mutina kiherithika muno na mutiri andu a kawaida ni mwakiririo na miaka 5 tondu kwa muri andu a kawaida kigeranio kianyu kingiathirire ihinda ria miaka 10 Bwana asifiwe sana ni kuri andu materethagwo uturo-ini wao ni tondu wa guthogothania mathogothanirie kanitha ni tondu wa guthogothania kundu mathogothanirie wira wa Ngai gitugi gia gucuria tawa gigithengio ni mwene hinya na mwene uhoti ni kuri andu matathikagira mugambo wa Ngai gitugi gia tawa gigoka gigathengio mwathani arogocwo muti ugoko gathengio waku wa gucuria tawa na ndiraigua tha nyingi muno na aranjiririe undu muritu tondu aranjirire nginya guoko kuu kwanyitire mutungatiri ni kwainamire undu atangiahotire gutwarithia rori yake ni kwainamire undu agwire hani gukigituka gwathi gutuika niguo gwikirwo plaster ri gugituika ati anga ni kugonyoku anga atia gugikirwo anga plaster anga atia riu guturaga kuinamite kaundu uguo ri ona maonje maingi twigiragira ri tukoragwo namo ri ni ithuĩ twigiragira ni muti wa tawa guthengio turo-ini witu Ngai tuiguirire tha Ngai tuiguirire tha ni kuri andu manarua na atungatiri muno na manahura atungatiri bara njuru muno ya kanua nginya ya mwiri makanitha maria manoima bara na ngikorwo wanaita thakame ya muthinjiri Ngai jihathari sana utare ni miaka igana ethirite no rio hana no rio tari ukimenye utigitie igana Ngai witu ni ari tha nyingi ni kuri andu maikaragira atungatiri thi kumacirira ni mathengagirio itugi kana miti ino ya tawa ona family-ini ukona ni gwathengio gitugi gia tawa ni kwerekerio ruo rutoima kuo ni tondu wa guikarira mutungatiri thi na kumucirira na kumuira na matharau thino kambiriria kuoneka na uingiraga handu hanini muno ugiuka kurora ugakoraga maundu ni matheremire ugiuka kurora ugakoraga undu ucio uiganire ta mukwa wangu na umundu munini Ngai witu arotuteithia nini kuri mundu wahenirie tutigana na icio no riri mburu na mwari wa ithe witu menyerera ndugakorwo thina uria uragerera thiini waguo ni muti wa tawa wathengirio thiini wa uturo-ini waku ni Ngai na Ngai eroiga nguka onarua na aroka kuriwe thengie muti waku wa tawa handu haguo na niweka atia waga kwirira jihathari sana ni ui ona ni kuri andu manaringa atungatiri itheru ihunyuku ukaigua na kairiu ni itheru cia ni Ngai na tutiringanaga itheru lingi na mutungatiri no age kwaria rakarira na thiini mundu ucio anjira uguo niki na tutire ndugu tutire itheru Bwana asifiwe sana no wikore muti waku wa tawa githengio
ndirakorire uhoro ti uhoro tukwendwo gutengerera tondu twina wonje tuonjete ngoro-ini citu na meciria-ini maitu tugathengerio miti ya tawa ni Ngai na ni Ngai uroiga niguka kuriwe direct. Bwana asifiwe sana. We wikite uguo Ngai aroka kuriwe direct aguthengerie muti wa tawa handu haguo wakiaga kwirira. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku, ariu na arithe witu. Rekei twimenye na twitaukwo twiyuria atiriri, wonje uyu uroneka gwitu miciiri, mawathe maya turona twina muri, mathina maya maroka makarugama metha-ini itu ri, kai twathengerio miti ya tawa ni mwene hinya, kai twathengerio muti wa tawa ni mwene uhoti. Ngai tuiguirire tha to tutiui, no ni kuri angi makoragwo makimenya na ni kuri angi makoragwo magitaukwo. Tatigagai kunyihia hwai na ndeto cia ndungata cia Ngai. Tatigagai kunyihia hwai na andu aria Ngai athurite na akamura. Tatigagai kumang'urikira tondu ti anyu metitwo iguru. Ngai ndangicaithi nawe ati tondu ni wang'urika. Bwana asifiwe sana. Ati tondu ndakung'urikia ati riu ni wang'urika riu we no wehererio muti wa gucuria tawa Ngai oke kuriwe ihenya. Ndireciririe uhoro wa anointing na nitukari uhoro wa anointing na andu aria iteithagia muthenya wa rucio no uhoro ucio tukuruta haha. Anointing ri iteithagia andu ariku? Anointing ri igitagira andu ariku? Anointing igitagira andu aria mamimenyagirira na andu aria mamitiaga. Anointing yakwa ndingi kugitira angikorwo nduramitia na angikorwo nduramimenyerera. Mwathani arogocwo. No angikorwo ni urandia ngagutia, anointing ni gukumenyerera. Bwana asifiwe sana. Na kirathimo ingi ari iguru riaku ni gigukinyerera. Ndirona wonje witu muingi ni kwehererio muti uyu, ni guthengerio muti uyu. Bwana asifiwe sana. Tugathengerio muti uyu piu handu hagu twaga kwirira ni tugikara wonje-ini muno, no twirira na twetaukwo ni tugucokerio hinya witu wa mwiri. Ngai witu amurathime ariu na arithe witu, na wega no tugi wa Ngai uikara iguru rianyu. Ta ikara thi wiyuria atiriri utuku wa umuthi, muti waku wa tawa ri kana ni muthengie handu hagu. Wakorwo ti muthengie tukigoce Ngai, wakorwo ni muthengie tukigie na ihinda ria kwirira. Andu ni matige itheru na wira wa Ngai, andu ni matige itheru na andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni egutuiguirira tha. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwataniro ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na joy ugatucokerera kiugo kiu 1 Chronicles 16:22 ugatucokerera o rucio maundu ma matuku ma tene wa mbere 16:22. God bless you. Good night. Bye bye. Twenyure ngoro, kiundu akira
muikarite oginya mukire minogamite yuka ituruthi angimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane wairwo roho ciatuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matuiro maria matuitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai akwo wenda kikaga twigwithie ibere ya Ngai witu twehureire imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
cia kwambo atumwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo Hwa-ini nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi arĩ Githiri mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yakubu arubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba